Onjoria thoko-ini ya Madaraka tauni-ini ya Thika marokire kuoha mirigo niguo kuhe kanya thirikari ya kaunti kuhura dawa gukirikana kuri na arwaru eri ya murimu wa coronavirus maracerete thoko-ini no ica ikuhi. Thoko ino iri na makiria ya onjoria 5,000 amwe makiuga ona matire no umenyo wa niki gikoretwo gigithie na mbere. Ni kuigua ndiraiguire guku ni kuranyitirwo andu mena murimu ucio wa korora no ndinarega to ni ndire na ujuzi uriku ucio ne. Ona kuhanora uguo ni mokiriire ikinya ria thirikari ya kaunti makiuga ikoretwe kimahithukira hi na hi hatari mubango o wothe undu uria ucungiriirie indo ciao nyingi guthuka. No rukire tukoretwo tukiona thoko eno gutire mutongoria ukaga gutwandureci atwire yuko hana ona turenda gwikona tondu wa githina kiria gikuo tukoraga borithi magatuhura magatuingatithia ihari thoko eno ni yoikaina ni indo cia ngirini ciekuo moingatithio thiko 2-3 indo cianyu ciambagiririo kubutha ya gutuika ati kuroka gugekwo ndu na hatire mundu witu ona omwe uwi ona akorwo ni kuhurwo no tuhurwo na tunyinwo tondu tutire ki no itari ndudu ihuragwo na njugu meme oguo niguo ithuĩ tuhana tutire tondu tutire andu a gututariria twike ou na maigua ndu magoka magatwira ndiriguo nigetha tugathie raini imwe ithuo. Kuringana na minista wa wonjoria thiini wa kaunti ya Kiambu Kigonjenga, arwaru aya marerikana gukorwo maumite mwena wa Isli akiuga thengia ya kuhura dawa thoko-ini no ni mambiriirie gucarania na andu aria mangikorwo makuruhanire na arwaru aya. Understand that case ya COVID iria yoikaine ithika andu acio maimite Isli magoka guku na ni turatrace tukona ni mokite nginya thoko eno. Kwa ihinda riri thirikari ya kaunti ni itikiritie onjoria ya kwenderia indo ciao mikira-ini ya barabara nginyagia mihango ya kuhura dawa thoko-ini no igatirihwo. Na ni twamuhe rutha mu spread indo cianyu cia kwendia barabara-ini all the way in the corner ya barabara. In the meantime tote kuhura thoko eno na ya Jamhuri dawa. Thoko ici ciari ni very important na ni tuya ati no nginya biashara ihurwo andu na mario na kwi murimu ona twarikia kuhura thoko eno dawa thikũ 2-3 cigano na nitugucoka tuke tumihingure biashara ithie na mbere. Riri ni rita ria keri thoko eno gukorwo ikihuhirwo dawa thirikari ya kaunti ikiranira gwikira ruthingo hamwe na ihingo niguo kuhota guthurima aria maraingira na aria marauma thoko-ini no o riri namba ya andu aria mari na murimu wa coronavirus guku bururi-ini ithiete na mbere kuongerereka. Handũ-ini ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.